Itinga rĩrĩ rĩa macani rĩa ikũmbĩ rĩrĩa rĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo kũrakwo mũtambo wa gũthĩa macani mũthemba wa Orthodox. Kambuni yũĩkaine ta Poly Intercontinental Trading Limited ĩgĩkĩranĩra ngirimiti na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ, makiuga mũtambo ũyũ kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 57. No maya ma Orthodox marĩthondekagĩrwo gũkũ na makiuma haha ngĩti-inĩ Mũchina akarĩha $8. Kwoguo ngĩrora nĩ ũkuona nĩ ta kũhũra maita matatũ iria tũrarĩhwo rĩu. Macani maya mũthemba wa Orthodox marĩendagio ĩmwe kwa ĩmwe nginya bũrũri-inĩ wa China kũrĩa kũrerĩkana kũrĩ na thoko nene. Ĩno nĩ partnership ĩmwe ĩgũkorwo ya game changer tondũ nĩ tũteithĩtie rĩu to penetrate kwendia chai wa KTDA nginya China. This is a big opportunity. Bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thingatĩte matinga ma macani gũkinya nginyo iria ikinyĩtwo nĩ itinga rĩrĩ. Nĩ tũhotete kũhingũra thoko ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nditũ mũno kũhingũra thoko ya China. Tũteithanĩtie na institutions iria twĩnacio cia thirikari, that is a T-Board and KTDA. Thirikari nĩ kũ support ikũmbĩ na sector yothe. Matinga ma macani 11 na marĩa maramatagwo nĩ rũhonge rwa KTDA rĩu nĩmo marĩ na mũtambo ta ũyũ wa gũthĩa macani ma Orthodox. Ũyũ nĩ ũndũ ũkũ-increase mbeca thĩinĩ wa mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa ikũmbĩ Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.